Guku ni gwa Gikuyu Community News na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Muthenya umuthi turaria ndeto cia muini wa nyimbo cia kugoca mwathani, muini twendete muno witagwo Eunice Njeri, na ni ahithuririe ndeto cia magegania akiuga ati ni mutumia wene na makiria na nyina wa kana kamwe ga kahi. Aumburirie ndeto ici kuri arumiriri ake akimera ati mwaka wa 2021 ni atanahirwo na kihiko na agiko hiki uria turona ni uhiki wari very private tondu agitariria ni augire ni akwonanagia mbica cia magikira na mbete na nginya onania muthuri wake hari rita ria mbere na nginya ekiraga bica ga guoko gwake kwa muthuri wake na gwa kana kao, na nginya ungirora comment section iyo ni ukuona arumiriri yake kana followers ake thutha wa gwikira caption iria ekirire matirari na habari ati Eunice Njeri na mundu na nina nginya na kana na neketio hiki. Koguo Eunice Njeri ni athire na mbere kumbirira followers ake akimera ati mwaka umwe thutha wa kuhika ni aratanahirwo na kana ga kahi. For the first time ni ahithuririe muthuri wake no nekira mbica muthuri wake na thie na mbere na gwikira mbica yao ya uhiki magikira na mbete na nginya ya kana kao haria kirire ka sneak peek karia twetago guo ka tumoko twa kana. Nekira ati ndumiriri ningi mwaka wa 2019 ni ndacemanirie na Mr Muthie mwaka wa 2021 tukihikania na mwaka wa 2022 turarathimo na kana ga kahi, akiuga Ngai athie na mbere gucokerio ngatho. Nima ni turathie na mbere kuga Ngai acokerio ngatho na nginya mathie na mbere na ureri mwega na mathie na mbere na kwendana kihiko-ini giki kiao na gukigacirithia na maundu mothe, na athie na mbere na kurekereria nyimbo thaka biu na athie na mbere na gutupostira haria Facebook. Ni tukenaga muno, kana nginya kuri Instagram na kuri YouTube ni tukwenda kurora tuone Eunice Njeri arathie na mbere atia.